Kũringana na Minista wa Ũrĩmi Peter Munya, thirikari nĩ kũrĩha endia mũtu wa mbembe arĩa mararĩ na mbembe kana mũtu mũthĩe thito-inĩ ciao nĩguo mahote kwendia na thogora mũgũithie wa ciringi 100 harĩ bagiti ya kilo 2. When we started the program, we already took stock of the quantities that are already in retail outlets, and we will be paying for them. So it is for the retailer to liaise with their millers, because retailers are agents of millers when they are selling, to liaise with their millers to be able to get the refund for the money. Munya ugite thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũiga keheri ciringi bilioni 8 cia kũrĩha athĩi ya mũtu wa mbembe. By closure of business yesterday, 70 millers had already shown interest and signed for the program. And we expect more because the registration is still going on. Thirikari no yũmbĩte kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima na gũtigĩrĩra onjoria nĩ mekwendia mũtu na thogora ũrĩa maiguithanĩirie na thirikari. Munya akiuga arĩa megũthiĩ mũgarũ na ũrĩa maiguithanĩirie nĩ megwĩkora ceke. They won't be arrested for stealing, because you'll be stealing from the government, isn't it? If you retail it at a higher price and government is paying you, that's already a crime. Unless you are not part of this program, you have not signed the contract, then that's different. So it's not going to be flour that is special flour that is at 100 bob. It is actually the same flour that was in stock that now changes price from whatever it was to 100 shillings. Thank you very much. Kũringana na Minista wa Ũrĩmi Peter Munya, augĩte mũtu wa ciringi 100 ũgũkorwo kinyĩte matuka-inĩ, matũra na mataũni mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya igĩkinya thikũ 2 ciũkĩte. Ũndũ ũrĩa augĩte kinyagia kwa ihinda rĩrĩ kwĩ matuka mamwe mambĩrĩirie gũkorwo makĩendia mũtu na ciringi 100. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici nene cia rũhonge rwa ũrĩmi, njĩtagwo Jenga Wambui.